Goco tũmũkumie Yesu Kristo athuri thai thai kerĩ thai gatatũ. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, ndũreke tũikaranie nawe kuma rĩu nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4. Tũkũharĩrĩirie maũndũ maingĩ makĩria tũkĩrora marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ũhoro wĩgiĩ ũteti, ũhoro wĩgiĩ coronavirus ũrĩa tũratindĩkana nayo, ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, ona ningĩ rwĩmbo nĩ tũgũkorwo tũkĩringithia tondũ twĩna DJ ABTS nĩwe ũgũkorwo agĩtũringithĩria rwĩmbo rũu. Rĩtwa rĩake no nginya wĩmenyerere, no ũrũme rũrĩmĩ ũkĩrĩgweta, no ABT Ace nĩguo etagwo, kana DJ Ace nĩwe tũgũkorwo twĩ nake. Wangeci wa Kariũki nĩ ũkĩũĩ nĩ mwendi wa rwĩmbo ihinda rĩa kwĩbarita, no kahinda-inĩ gaka ndũreke twambe tũrore ũrĩa bũrũri ũikarĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũa na mũrimũ wa COVID-19, tũkĩrora riboti iria tũraheirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya. Tũkwambĩrĩria na thĩinĩ wa thĩ yothe andũ arĩa mahutanĩtie na COVID-19 nĩ andũ 13,947,447, 479 acio nĩo mahutanĩtie na COVID-19. Nao arĩa makuĩte thĩinĩ wa thĩ yothe, imagine, nĩ andũ 592,687 nĩ andũ arĩa makuĩte. Arĩa mahonete nĩ andũ 8,000 na 8,277,784 acio nĩo marĩkĩtie kũhona. No rĩu tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, samples 3,895, acio nĩ andũ arĩa marathimirwo na gũthũrimwo COVID-19, andũ 3,895, nĩ kũronekanire andũ 421 nĩo mararĩ na coronavirus mũthenya wa ira, rĩrĩa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mheshimiwa Mutahi Kagwe araragĩria Kenya kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. Harĩ acio 409 maraumĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nao 900, nao 9 maraumĩte, kana acio angĩ 21 no maraumĩte nja ya bũrũri. Ngathĩti, I mean, tũkĩrora ndeto ĩno na ngĩtwarwo kahora kahora ndiga kũhanyũkio ũguo ndĩrahanyũkio. Aya, harĩ acio 421, kaunti ici ya Nairobi nĩyo ĩrarĩ na andũ arĩa aingĩ makĩria, rĩrĩa ĩrarĩ na andũ 246. Kiambu ĩrarĩ na andũ 138, 38. Makueni ĩrarĩ na andũ 33. Busia ĩrarĩ na andũ 32. Kajiado andũ 20. Mombasa andũ 15. Migori andũ 10. Machakos andũ 9. Lamu andũ 9. Uasin Gishu andũ 3. Nakuru andũ 3. Bomet andũ 2. Kisumu andũ 2. Laikipia andũ 2. Narok mũndũ ũmwe, na Nyamira kũrarĩ na mũndũ ũmwe. Ũguo nĩguo counties irahanaga. Mũciĩ wa Nairobi cases ici 246, Starehe ĩrarĩ na cases 60, Westlands cases 34, Dagoretti ĩrarĩ na andũ 31, Lang'ata 23, Embakasi East andũ 22, Ruaraka andũ 18, Kibra andũ 12, Roysambu andũ 10, Embakasi West andũ 8, Makandara andũ 7, Embakasi South andũ 5, Kasarani andũ 5, Kamukunji na Mathare andũ 3 3, na Embakasi Central kũrarĩ na andũ 2. Kũrĩa mũciĩ wa Kiambu andũ mararĩ 38, harĩa Kiambu taũni na Ruiru mararĩ o sub county andũ 14, andũ 14. Juja ĩrarĩ na andũ 4, Kabete andũ 3, Kiambaa andũ 2 na Limuru mũndũ ũmwe. Kũrĩa mwena wa Makueni cases 33, kana andũ aya 33 maraumĩte Kibwezi West andũ 31, Makueni na Mbooni o mũndũ ũmwe ũmwe kuma o constituency icio. Nakuo kũrĩa mwena wa Busia cases cio 32 iraumĩte Matayos kũrĩa kũrarĩ na andũ 17, Teso North andũ 8, Teso South andũ 6 na Bunyala mũndũ ũmwe. Kajiado cases cio 20, cases 13 iraumĩte Kajiado North, nacio case 5 iraumĩte Kajiado East, nayo Oloitoktok ĩrarĩ na andũ 2. Mũciĩ wa Mombasa kũrarĩ na cases 15, Mvita andũ 6, Likoni na Nyali andũ 3 3, na Jomvu andũ 2 na Kisauni mũndũ ũmwe. Migori kũrarĩ na cases 10, harĩa Suna East ĩrarĩ na andũ 5, Kuria West andũ 2, Kuria East, Rongo na Suna West mũndũ ũmwe ũmwe ũmwe, nakuo cases cia Machakos andũ othe 9 maraumĩte Athi River. Lamu kũrarĩ na cases inya kũrĩa mwena wa Lamu West, Uasin Gishu kesi ithatũ, Anaib Koi, Kapseret na Moiben kesi ĩmwe ĩmwe, Nakuru kũrarĩ na andũ atatũ, Nakuru East andũ erĩ na Naivasha mũndũ ũmwe. Laikipia cases ciao kana andũ ao aya erĩ mararĩ na coronavirus maraumĩte Laikipia East, na kuo Narok mũndũ ũyũ ũmwe araumĩte Narok East, Nyamira kesi yao ĩraumĩte Masaba North. So far andũ 570 nĩ marahonire, andũ 570 nĩ marahonire, na ũguo nĩ kuga andũ arĩa rĩu mahonete coronavirus nĩ andũ 3638, no bũrũri wa Kenya bado kũrĩ andũ arĩa mahutanĩtie na coronavirus nĩ andũ 11673. Andũ nĩ kũrakuire andũ anana mũthenya wa ira, na koguo andũ arĩa makuĩte nĩ coronavirus thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 217. Ũguo nĩguo maũndũ maraikaraga kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Riboti ĩrĩa tũraheirwo nĩ Mheshimiwa Mutahi Kagwe akĩaria ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mũciĩ wa Nakuru mũthenya ũmũthĩ, agĩtanywo gũkorwo arĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a kũrĩa egũthiĩ na mbere na gũtarĩria meharĩrĩria megiĩ bũrũri kũrũa na COVID-19. No kahinda-inĩ gaka ndũreke rĩu tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na ngwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily na Mũtonya wa Njenga nĩwe tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti. Mũtonya witũ, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno, Njogu. Kuma twĩrĩgaine. Ĩĩ, kuma twĩrĩgaine ndĩ mwega na ndĩ thayũ. Mwathani nĩ anjigĩte wega na nĩndakena mũno nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Sigona na Kikuyu mwero atĩa? Sigona nĩ kwega, gwĩ thayũ, Kikuyu yothe nĩ njega. No kwĩrorera tũrerorera maũndũ maya na bũrũri ũyũ o tũgĩthiaga na mbere na kwĩgita na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Yes. Na tondũ nĩ waũgweta nĩguo tũkwambĩrĩria naguo, tondũ nĩyo ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya People Daily, Kenya's number one free newspaper ya mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa ĩratũtambũrũkĩria ndeto ĩno karatathi ka mũgwanja. Yambĩrĩirie karatathi ka mbere ĩroiga ũhoro wĩgiĩ gũthũrima andũ COVID-19 nĩ ndeto rĩu ĩna ũgwati mũnene makĩria, tondũ bũrũri ndũrĩ na ũhoti ũcio wa gũthima andũ. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno ĩroiga mbara ya kũrũa na COVID-19 rĩu nĩ ĩgũthĩtwo igũtha inene makĩria thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩhinga centers 20 na njĩra ya kahora kabisa ĩtekwanĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, kana center iria irarogotaga samples cia COVID-19 ithiĩ igathũrimwo. No thirikari rĩu nĩ ĩrambĩrĩirie gũkorwo ĩkĩroria hinya wayo ũhoro-inĩ wĩgiĩ COVID-19, ũhoro-inĩ wĩgiĩ andũ kwĩmenyerera, ona ningĩ mũndũ gũkorwo akĩkoma thibitarĩ kana gũkorwo akĩrigitwo kũringana na ũrĩa mũndũ ahana mahinda-inĩ macio. Ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ ona angĩkorwo thirikari nĩ yugĩte ndeto ĩno nĩ ĩrehetwo kana yũkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ũhoro wĩgiĩ gũthũrima andũ kĩmumu kana kĩng'ang'a nĩ ndeto ĩremete, rĩu andũ arĩa manyitĩte itemi thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩroiga atĩ thirikari nĩ ĩrekereirie akenya ihinda rĩrĩa akenya maramĩbatara na njĩra nene makĩria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria centers ciothe 20 iria irahũthagĩrwo kuoya samples kuma kũrĩ mũingĩ rĩu nĩ itigĩte kũruta wĩra, na rĩu laboratory ithathatũ cia andũ kĩũmbe nĩcio rĩu irathondeka cekeri mbeca nyingĩ makĩria, tondũ irakorwo ikĩrĩhia kuma 8,000 nginya 13,000, na akenya aingĩ nĩ arĩa matangĩhota. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ka mũgwanja. Mũtonya, ndeto ĩno ya COVID-19 nĩ twakinyĩte na tũkoiga nĩ ĩgakinya handũ thirikari ĩremererwo. Nĩ twakuĩ gũkinya hau kana nĩho tũrorete? Ndĩreciria rĩu ona nĩ tũkinyĩte hau ha kũremererwo, tondũ capacity itũ ya gũkorwo na tũkĩrigita arwaru arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ wa COVID-19, arĩa mangĩkorwo magĩbatara kũrigitwo kũrĩa ICU nĩ 6250. By mũthenya wa ira nĩ tũrakinyirie twĩ 11,500 na makĩria ma 5. Koguo nĩ kuonania atĩ rĩu harĩa rĩu tũkinyĩte, capacity itũ ya kũhota kũ hold maũndũ macio ma andũ acio arwaru COVID-19 kana arĩa mangĩkorwo makĩadmitwo thĩinĩ wa itanda cia ICU thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩu nĩ tũkĩrĩte. Na nĩ ũkuona rĩu thirikari rĩu nĩ yanjĩtie gũkorwo ĩkĩheana approach ĩngĩ ya mũrimũ ũyũ. Marauga rĩu atĩ ũndũ ũrĩa rĩu magũkorwo makĩrora nĩ home based care, atĩ mũndũ agũkorwo akĩrigitwo e kũrĩa mũciĩ. Njogu, nĩ ũkũmenya atĩ rĩu andũ aingĩ arĩa mararwara mũrimũ ũyũ wa COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maretwo kĩndũ gĩtagwo asymptomatic, atĩ andũ aya matirakorwo makĩonania ndariri iria nyingĩ iria cirakorwo cigĩtwarana na mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Maũndũ ma kũhaya, maũndũ ma temperature gũkorwo me igũrũ, maũndũ ma mũndũ gũkorwo aremereirwo. Rĩu kũratuĩka atĩ mũndũ ona nĩ ararwara na akahona. Na ngwĩciria, Njogu, nĩ ũiguĩte andũ aingĩ makiuga atĩ nĩ ndĩranyitagwo nĩ karũhayo last week, no ndĩraigua ta karorire. Rĩu ngwĩciria rĩu nĩkĩo thirikari rĩu ĩkoretwo rĩu ĩgĩcenjia rĩu maũndũ macio. Mũtino ũrĩa rĩu twĩnaguo thaa ici nĩ atĩ rĩu tũtigũkorwo tũgĩtestwo nĩ thirikari ũrĩa marekaga mass testing. Nĩ marahingire center ciothe 20 cia thirikari iria ciĩkuo na maratigia o iria private. Rĩu ngwĩciria arĩa private rĩu nĩ hĩndĩ marauga kahũa kao nĩ keru, tondũ o toguo watarĩria wega, maracharge kuma makĩria ma ciringi 8,000 nginya 13,000 gũthimwo tu. Ũrĩa mũndũ araumaga haha ũgeciria ũthiĩ KEMRI, ũthiĩ ũgathimwo, rĩu thaa ici gũtiretĩkanĩrio. Na marauga atĩ nĩ ndĩraiguire director wa health, mũndũ ũgwĩtwo Dr. Amoth, akiuga atĩ maratigire gũtwara andũ, maratigire gwĩtĩkĩrio gũthiĩ kũrĩa KEMRI tondũ samples iria ciĩ kũu nĩ njũru. Nĩ kuonania atĩ no ũthiĩ kũu ona ũtauma na mũrimũ, ũrwarĩre kuo, kana rĩngĩ andũ arĩa me kũu, staff ao, makorwo magĩkĩrwo at risk. Koguo nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩrorera mũno kahinda-inĩ gaka kwanja mũrimũ ũyũ ũrakorwo rĩu ũkĩambatĩra, na kahinda-inĩ gaka bũrũri ũrahingũrirwo atĩ rĩu nginya mbari iria cirarĩ barabara-inĩ nĩ cireheririo. Koguo rĩu kwĩna free movement of people thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Na mũtino nĩ atĩ rĩu thaa ici maũndũ megiĩ mass testing rĩu nĩ mathiĩ makĩnyihanyihaga. Koguo rĩu nĩ harĩa rĩu twakinya, rĩu harĩa President Mũgathe aratwĩraga atĩ rĩu nĩ personal responsibility, nĩwe wĩrore na ũgitĩre andũ aku na ũgitĩre andũ arĩa wendete. Aya, icio nĩ ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya People Daily, na ndeto ĩgatambũrũkio karatathi ka 7. Ona ningĩ karatathi ga 8, ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ COVID-19, ũrĩa bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na gwĩka na kwĩrigita. No tũgĩthiĩ karatathi ga 2, ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ riboti njerũ rĩu ĩrĩa yumĩte ĩroiga atĩ ambunge 10 matiathire mĩcemanio ya kamĩtĩ kuma Januari nginya Oktoba mwaka ũcio ũrathirire. Matirakinyĩte ona mũcemanio ona ũmwe. Ũtuĩria ũyũ ũrĩa ũthondeketwo nĩ makarani a kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge nĩ marona atĩ harĩ kamĩtĩ 29 iria ikoragwo thĩinĩ wa mbunge, kamĩtĩ 26 irarĩ na mĩcemanio gatagatĩ ka 40 nginya 100 kwa kahinda-inĩ kau iraroragwo. Na nĩ kũrĩ kamĩtĩ irarĩ na mĩcemanio ĩnyihĩire 20, na nĩ hamwe na trade. Hĩndĩ ĩyo trade gwĩciria ĩratongoragio nĩ Mheshimiwa Kanini Kega, ndĩrarĩ na mĩcemanio mĩingĩ. Liaison onayo ndĩrarĩ na mĩcemanio mĩingĩ. Ona ningĩ selection na National Government Constituency Development Fund onayo ndĩrarĩ na mĩcemanio mĩingĩ. Ambunge arĩa matanathiĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno kana mĩcemanio o wothe wa kamĩtĩ nĩ hamwe na Aisha Jumwa wa Malindi, George Aladwa wa Makadara, Tom Kajwang wa Ruaraka, Alexander Kosgei wa Emgwen, Alfred Sambu wa Webuye East, Mason Leshomo wa kũrĩa Samburu County, Enoch Buguchi wa Likuyani, Rose Mseo wa Makueni, Abdi Tepo wa Isiolo South na Christopher Nakuleu wa kuma kũrĩa Turkana South. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ambunge aya arĩa matanathiĩ mĩcemanio. Nao angĩ marathire tu o kamũcemanio kamwe harĩ mĩcemanio hakuhĩ 75 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ta rĩu mũmbunge ũgwĩtwo Johana Ng'eno arathire mũcemanio ũmwe harĩ mĩcemanio 75. Hamwe na ambunge arĩa mathiĩte tũmĩcemanio tũnini makĩria nĩ hamwe na Florence Mutua wa Busia County, ũrĩa ũthiĩte o mĩcemanio 3. Ona ningĩ mũndũ mheshimiwa mũmbunge ũgwĩtwo Mũnyua wa Ititũ wa Kapĩ, ũcio ndakoretwo akĩigua wega, athiĩte o mĩcemanio 3. Angĩ arĩa mathiĩte mĩcemanio mĩnini nĩ Lilian Tom wa West Pokot, Oscar Sudi wa Kapseret, ona ningĩ Mũndũ ũgwĩtwo Soipan Tuya wa Narok na Gideon Konchela wa Kilgoris. No nĩ kũrĩ arĩa mathiĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno ya kamĩtĩ, ũguo nĩ kuga o nĩ mamenyaga kĩrĩa kĩamatwarire mbunge nĩ gũtindĩkĩrĩria maũndũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ici, tondũ nĩcio ciũkaga na mĩtaratara ya nginya ũthii wa na mbere. Nĩ hamwe na Beatrice Nkata, mũrũmĩrĩri wa atumia kũrĩa Tharaka Nithi County, ũrĩa ũgĩkoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri. Ũcio nĩwe ũrathire mĩcemanio ĩrĩa mĩingĩ, agĩthiĩ mĩcemanio 52 harĩ mĩcemanio 61. Angĩ arĩa marathire mĩcemanio mĩingĩ nĩ George Murugara wa Tharaka onake, ũcio arathire mĩcemanio 71 out of 75, nake Simon Kĩng'ara wa Rũirũ nake arathire mĩcemanio 66 out of 74 ya ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na nĩ Lands Committee. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya, nĩ ũrona nĩ kũrĩ ambunge mwamathura nĩ mũtũre na inegene na mahenanagia me ground na ground matironekana na mbunge matironekana. O toguo watarĩria wega, nĩ atĩ ambunge amwe, wĩra ũrĩa mũnene mũno wa mũmbunge nĩ atĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra wa legislation na representation. Wĩra wa legislation na representation mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ kũrĩa mbunge, thĩinĩ wa National Assembly chambers na thĩinĩ wa kamĩtĩ. Kũigua mũmbunge atĩ ndarathiĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ gũkorwo akĩ-represent andũ ake kana gũkorwo akĩ-represent kĩama kĩa kĩama kĩrĩa kĩmũtwarĩte thĩinĩ wa mbunge ĩyo nĩ ũndũ wa magegania mũno. Na nĩkĩo na nginya watho nĩ ugĩte, standing orders cia National Assembly nĩ ciugaga atĩ ũngĩhĩtia mĩcemanio ĩna kĩrũmanĩrĩrio ũtarĩ na gĩtũmi, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũdewhipwo kuma kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Na ngwĩciria nĩkĩo ũrona mũndũ ta leader of majority na chief whip wa thirikari thaa ici rĩu magĩthiĩ kweheria andũ aya thĩinĩ wa kamĩtĩ ici. Kwĩna arĩa makoretwo makĩruta wĩra mwega. Nĩ waigua kamĩtĩ imwe nĩ cirathiaga mĩcemanio mĩingĩ biũ na ciratigĩrĩra atĩ nĩ ciathiĩ hakuhĩ mĩcemanio yothe. No kwĩna arĩa ambunge amwe tũngĩhota kũ understand gĩtũmi kĩnene kĩo gũkorwo makĩaga gũthiĩ. Mũndũ ta mũmbunge wa Juja, mũndũ ũgwĩtwo Mũnyua Francis wa Kapĩ, nĩ tũra understand yake nĩ mũrimũ ũkoretwo ũmũgũmĩire kwa kahinda kanene, na ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmi kĩnene mũno akoretwo atagũthiĩ kũu. Mũmbunge ta Lesho Omo, mũmbunge ta Florence Mutua, acio nao me thĩinĩ wa committee ĩno, task force ya BBI, koguo no gũkorwo nĩkĩo maragĩte mahinda maingĩ mũno ma gũkorwo makĩaga gũthiĩ. No kwĩna amwe matarĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo makĩaga makĩtĩra mbunge. Mũndũ ta Kajwang na mũndũ ta Aladwa makĩaga gũkorwo magĩthiĩ mbunge na nĩguo manĩrĩire gũkũ nja, nĩo matarekaga andũ maikare na thayũ, tondũ hĩndĩ ciothe yakinya cia BBI gũkũ nja, ciakinya cia siasa cia kwaria ũhoro wa handshake na tangatanga na kieleweke, nĩo makoragwo matongoretie. No wathiĩ kũrĩa mbunge ũgakora rĩngĩ andũ acio matira represent andũ ao ũrĩa rĩngĩ kwagĩrĩire. Wacoka warora mwena ũyũ ũngĩ, kwĩna amwe ona ngwĩciria ona mwĩroreri aramaigua rita rĩa mbere, amwe ta wa Emgwen, mũndũ ũgwĩtwo Alex Kosgei, ndigwĩciria ona nĩ ndĩ ndaigua akĩaria thĩinĩ wa mbunge, na no gũkorwo ndikĩũĩ kana nĩ agĩthiaga kana ndathiaga, no ndona ona gũgĩtuĩka atĩ no gũkorwo nginya kuma hĩndĩ ĩrĩa committee, kuma kahinda kau report ĩno ĩrandĩkagwo, ndarĩ athiĩ committee ona ĩmwe. Na koguo kwĩna amwe magũkorwo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrutĩra gũthiĩ kũnyitĩrĩra andũ ao na kũ represent andũ ao. Committee ya trade ya mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega, nĩ ũkũririkana nĩyo kamiti ĩrĩa ĩmwe yarĩ ya thuthuragia maũndũ megiĩ riboti ya cukari hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga cukari wĩna mercury. Koguo nĩ komiti ĩmwe yarĩ na wĩra ũmwe mũritũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega, chairman wa komiti ya trade, rĩu nĩ tũronire nĩ arathire kũ replace mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa thĩinĩ wa komiti ya budget. Na koguo na komiti ĩyo ya budget no igua nĩ ĩmwe ya iria cirakoragwo ci most active. Koguo arutwo komiti-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ among the least active, atwarwo ĩmwe ĩrĩa ĩrarĩ most active. Koguo nĩ ihoya ritũ atĩ no gũkorwo tondũ wa wĩra ũrĩa mũnene ũgũkorwo thĩinĩ wa komiti ya budget, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega nĩ egũkorwo rĩu akĩruta wĩra kũringana na o ta ũrĩa predecessor wake araũrutaga, gũtigĩrĩra kamiti yake nĩ yaikara thĩ maita maingĩ, gũtigĩrĩra budget ya bũrũri nĩ ya streamlinwo, na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mena bata mũno na ihonge iria ciĩna bata mũno cia thirikari nĩ ciakorwo cigĩfacilitatwo na mbeca cia thirikari ũrĩa ciagĩrĩire. Aya, tukieherera ndeto ĩyo, aya he ndeto ĩyumĩrĩtie na ĩ gatagatĩ ĩ karatathi-inĩ ga gatano ngathĩti ya People Daily: Jubilee is broke. Na ngiuga ũhoro wĩgiĩ Jubilee is broke, nĩ kĩama kĩa Jubilee, nĩ auditor ũroigire atĩ Jubilee ndĩrĩ na kang'otore ona kĩ. Ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka cia mamirioni ma mbeca iria ikoragwo i kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ woete mwerekero ũngĩ thutha wa gũtuĩka atĩ kĩama gĩkĩ gĩtirĩ na mbeca, nĩ kĩharĩte na rĩu gĩthiaga gĩtwarithagio na mbere nĩ andũ a wendi mwega ona ningĩ kũheo ũteithio. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo ya mwaka ũrĩa ũrathira June 30 mwaka wa 2018, Auditor General nĩ aroigire atĩ kĩama gĩkĩ mathirĩ mayo nĩ manene gũkĩra indo iria na ũtonga ũrĩa kĩngĩkorwo kĩnaguo. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ nĩ gũkoretwo na ũrũgamĩrĩri mũru wa mbeca thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na rĩu nĩ kĩharĩte na rĩu nĩ gũteithĩrĩrio gĩteithagĩrĩrio, nĩguo ndeto ĩno ĩroiga. Na mũndũ ũgwĩtwo Caleb Kositany, mũmbunge wa Soy, nĩ akoretwo akiuga gwĩkwo mathabu na agetio mbeca cia mathabu kũrĩa akoragwo agĩkũmwo nĩ Secretary General kana mũnene wake Raphael Tuju. No rĩu mũndũ ũgwĩtwo Auditor General nĩ ta athiĩ aguũria na kuonekana atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kositany nĩ akoragwo akĩmenya Kositany nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa aroiga. Mũtonya, Jubilee is broke. Na nĩ ũkũmenya nĩ ĩheagwo mbeca cia igoti rĩa mũingĩ, mbeca nyingĩ, mamirioni ma mbeca. Nĩguo nĩ ũhoro wa magegania mũno kũigua atĩ kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa National Assembly na thĩinĩ wa Senate, kĩama kĩrĩa kĩna ambunge aingĩ biũ na senators aingĩ biũ, kĩama kĩrĩa kĩheagwo kĩgĩna kĩa mũingĩ toguo wagweta, kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, gũgĩtuĩka nĩ broke. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Caleb Kositany, mũmbunge wa Soy na nowe Deputy Secretary General, arandĩkire marũa akĩenda kũmenya gũthũrimwo mathabu ma kĩama kĩa Jubilee, arathire aragweta ũhoro wa mũno mũno headquarters cia kĩama kĩa Jubilee iria ci harĩa Pangani, iria kũratuĩka cirĩhagĩrwo ciringi mirioni 5 o mweri ciĩ rent, na kũrĩagwo cai na mandathi ma mirioni 7 o mweri. Na icio nĩ imwe ya maũndũ marĩa arendaga mathũrimwo nĩ Auditor General. No nake mũndũ ũgwĩtwo Secretary General akĩmũcokeria, mũndũ ũgwĩtwo CS Raphael Tuju, arerire mũndũ ũgwĩtwo Kositany ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria ciũria icio, tondũ nĩwe Deputy Secretary General, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya maũndũ macio. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ ambunge nĩ macontributaga o mũico wa mweri. MCAs a Jubilee, na nĩo majority thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ macontributaga o mũico wa mweri. Senators nĩ macontributaga o mũico wa mweri. Atongoria othe arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee, gũtirĩ mũndũ ũtacontributaga. Na ngwĩciria rĩu mathabu maya nĩmo rĩu marathiĩ makĩrehaga thĩna, na nĩkĩo ũrona rĩu nĩ hanjĩtie vuta ni kuvute gatagatĩ ka andũ arĩa maroneka ta me thĩinĩ wa Jubilee mekindĩrĩte thĩinĩ, na mwaho ũyũ ũngĩ rĩu ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Caleb Kositany arũgamĩrĩire, tondũ nake Caleb Kositany nĩ arauga atĩ nginya kũrĩa headquarter rĩu matiĩtĩkagĩrio kũingĩra. Na koguo nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa marakorwo makĩnegenera mũno. Na ũngĩrora nĩ ũkuona atĩ nginya mũndũ ũgwĩtwo Joshua Kutunyi, mũmbunge wa Cheranganyi, akĩmũcokeria aramwĩrire, "We Kositany, ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩarĩrĩria maũndũ ma Jubilee, tondũ we na andũ arĩa mũkoragwo mwaho ũcio mũbuataga nĩ mweyeheririe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na mũkiuga mũtirenda gũkorwo mũgĩbuata maũndũ ma Jubilee, na mũgĩthiĩ mũkĩanjia nginya secretariat yanyu ĩrĩa yetagwo Jubilee Asili." Na koguo nĩ kaũndũ ga gũkorwo gakĩgucanĩrio mũno, na ndigwĩciria thengia maũndũ marĩa Auditor General aruta, ndigwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩheo anja anytime soon, tondũ andũ arĩa rĩu kũratuĩka rĩu maroria ciũria icio nĩ andũ arĩa rĩu mahana ta mathiĩte na makahũkana na kĩama kĩa Jubilee. Aya, o tũgĩthiĩ na mbere kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya ũmũthĩ, karatathi ga gatandatũ, Deputy President William Ruto rĩu nĩ aronekana agĩikia mũguĩ kũrĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta thutha wa aruna ake gũkorwo makĩrutwo kuma iturwa itiganĩte thĩinĩ wa mbunge. Deputy President ũrĩa ũkoretwo akirĩte o rĩrĩa arũmĩrĩri ake makoretwo makĩhagũrwo kuma iturwa-inĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na thĩinĩ wa Senate, rĩu nĩ agarũrũkĩire Bibilia kana kĩrĩkanĩro gũkorwo agĩtwara ndũmĩrĩri yake kũrĩ aruna ake arĩa makoretwo magĩikio. Na ndeto ĩrĩa ĩronekana nĩ kamũguĩ araikia kũrĩ president, arandĩkire kũgerera njĩra ya Twitter harĩa aroigire atĩ rĩu ũgarũrũku ũrĩa wĩkĩtwo thĩinĩ wa ũtongoria wa mbunge nginya thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge rĩu, na ndeto ĩno rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩka, nĩ ngũria ambunge othe matige kũgayũkana no matuĩke kĩndũ kĩmwe rĩrĩa megũtungata mũingĩ. Nĩ arathire na mbere na arandĩka kiugo kuma kũrĩ Akolosai 3 mwari wa 23, aroiga ĩrĩa yugaga, "Maũndũ-inĩ marĩa mũreka, rutai maũndũ macio kana mũmeke na ngoro yanyu yothe, tondũ nĩ Ngai mũrarutĩra wĩra, ti mũndũ kana ti anene a gũkũ thĩ ũrarutĩra," nĩo twĩtaga human masters, nĩguo arandĩkire. Nĩ ũrona ta nĩ kũrongoreria ararongoreirie mũtongoria wa bũrũri kana nĩ kĩrĩkanĩro ũrĩa kĩandĩkĩte kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Akolosai? Nĩ ithuĩ andĩki a mohoro tuonaga mbara nginya handũ hatarĩ mbara. Ũhoro ũyũ wa Jubilee nĩ ũhoro wa magegania mũno. Nĩ kũririkana kĩama gĩkĩ gĩkĩanjia mwaka wa 2013 hĩndĩ ya TNA na URP, nĩ tuonaga kwĩna uhusiano mũnene mũno kana ndũgũ nene mũno gatagatĩ ka Deputy President na President Mũgathe. Na nĩ andũ marakoretwo mena ndũgũ nene mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa magwetaga cabinet yao rita rĩa mbere. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ mekĩraga cati cihanaine, tai cihanaine, mũkoneka mena andũ mena gĩkeno. Na rĩu nĩ ũndũ wa magegania atĩ andũ marakoretwo na ndũgũ nene ũguo rĩu mararanĩria rĩu kũhĩtũkĩra nenda cia social media, Twitter na maũndũ marĩa mangĩ. Deputy President arunake othe mũthenya wa ira nĩ mararutirwo thĩinĩ wa committees iria mũthenya wa ira na ona thikũ ici ingĩ cikoretwo ho gabere-inĩ makoretwo makĩrutwo, na ngwĩciria ira nĩguo rĩu ũrarĩ ũhoro wa mũico wa kũmeheria. Na Deputy President wiki 2 thiru, nĩ ũkũririkana nĩ aririe na akiuga e kũrĩa Sugoi, nĩ aririe na akiuga andũ akwa othe rĩu nĩ matangetĩtwo, na rĩu matiratangetwo mbere-inĩ maratangetagwo, andũ matangetagwo tondũ wa kabira ĩrĩa umĩte kana region ĩrĩa umĩte, rĩu maratangetwo kũringana na political stand yao. Na akauga atĩ aingĩ nĩ arĩa maroneka ta marabuata Deputy President, na koguo Deputy President e handũ e hatĩka-inĩ njũru. Aruna ake aingĩ arĩa mararĩ thĩinĩ wa committees, mũndũ ta Moses Kuria, mũmbunge wa Gatundu South, mũndũ ta Kimani wa Ichung'wa, mũmbunge wa Kikuyu, mũndũ ta Kipchumba Murkomen ũrĩa ũrarĩ majority leader, Susan Kihika ũrĩa ũrarĩ chief whip, mũndũ ta Aden Duale, majority leader wa kũrĩa National Assembly, Benjamin Washiali ũrĩa ũrarĩ majority chief whip, acio othe nĩ mareherirwo thĩinĩ wa itĩ ciao na mara replacewo na kũrekĩrwo andũ angĩ. Andũ arĩa maroneka rĩu ta marathire na mbere na kũgwĩra maũndũ-inĩ maya, marateithĩka na ũhoro-inĩ ũyũ wa Jubilee gũkorwo andũ arĩa me mwahũ-inĩ ũngĩ makĩeherio nĩ Wiper. Nĩ ũronire Wiper nĩ ĩraheirwo iturwa ta 2 cia chairman, chairperson's position. Kĩama gĩa KANU, mũndũ ta William Kamket nĩ araheirwo committee chairperson. Wathi warora andũ a ODM, Gladys Wanga nĩ maraheirwo positions thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. Mwahũ ũrĩa ũroneka ta ũra support handshake wa Ford Kenya nĩ ũrathire naguo, nĩ ũrahotire kũ benefit naguo, ũraheo andũ. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrathire na mbere na kweheria ambunge amwe arĩa maroneka ta arĩa mwahũ wa Deputy President, marekĩra andũ a president hau na andũ a handshake, na koguo nĩ ũhoro ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda kanene. Ũndũ wa magegania mũno nĩ atĩ nginya mũndũ ta Catherine Warũgũrũ, mũmbunge women rep wa Laikipia, ũrĩa ũraumire kuma mwahũ-inĩ wa Deputy President mũthenya ũngĩ na rĩu arathiĩ na mbere na gũ-support handshake, nake nĩ araheirwo gĩturwa kĩa vice chair. Mũndũ ta Wagathoni wa Mũcomba, women rep wa Kiambu, nĩ onake nĩ arateithĩkĩire o hau. Na nĩho ũrona rĩu mũndũ ta Kanini Kega ũrĩa ũratongoretie kuoya signatures cia kũruta mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale, nake nĩ ararutirwo kuma committee-inĩ ya trade aratwarwo committee-inĩ ya budget ĩrĩa ĩroneka rĩu nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria maũndũ megiĩ kũhe budget thirikari, maũndũ megiĩ BBI na referendum angĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau, na mĩtaratara ĩrĩa mĩingĩ ya thirikari ĩrĩa president agũkorwo akĩrongoreria gwĩka. Na koguo nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ũhoro wa Deputy President thaa ici rĩu nĩ kuonekanĩte clearly atĩ rĩu haha hena ngayũkano nene mũno gatagatĩ ka mwahũ wa Deputy President na mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ President na Raila Odinga. Thaa ici tũrongoreirie BBI, na nĩ kũratuĩka atĩ BBI report nĩ ĩkũheanwo kwĩ President na Prime Minister very soon. Kamĩtĩ ĩyo, nĩ ũkũririkana kamĩtĩ ya BBI thikũ ciayo iria yahetwo rĩu nĩ thiru, na koguo metereire kũheana riboti ĩyo anytime kuma kahinda-inĩ gaka, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya kana nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ BBI thikũ ici ciroka. Na koguo nĩ mĩbango ĩrabangwo na andũ gũkorwo magĩ-placewo committees-inĩ nĩgetha makorwo makĩharĩrĩria maũndũ-inĩ macio. Na koguo nĩ maũndũ tũgũkorwo rĩu tũkĩrorera rĩu kuma kahinda-inĩ gaka. No o toguo Njogu wakorwo wagweta, nĩ atĩ rĩu haro gatagatĩ ka kana njatũkano gatagatĩ ka President na Deputy President rĩu ti ũhoro wa second guessing, nĩ ũhoro wĩho na ti ũhoro ũhana gũkorwo ũgĩthira kahinda-inĩ gakuhĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũrorete gũthiĩ break, na tokorwo ndeto ngwendaga tũmĩrore no ĩyoe ihinda iraihu makĩria, no thutha wa kuona coalition, tondũ nĩ wa wauga ti guesswork tũreka haha, nĩ tuonete president na deputy o mũndũ agucĩtie mwena wake, na mbara ĩyo nĩ yumĩrĩtie na ĩkonekana na andũ makahagũrwo. Ndeto ĩgiĩ coalition ũrona rĩrĩa tũga kana ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro kũnyitana. Ũrona ta ĩgũkorwo ĩna igeca, especially tũgĩthiĩ 2022, ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkia mũndũ ũrĩa ũngĩ? Waririkana andũ aya ũrĩa manyitanaga moko, magekĩra tai na cati ihanaine? Politics maita maingĩ twĩragwo nĩ interests, na koguo gwa kahinda-inĩ gaka interest iria ciĩho nĩ atĩ president na mũndũ ũgwĩtwo Prime Minister Raila Odinga na Wiper na KANU, interest ciao nĩ cira converge makĩgeria gũtindĩka maũndũ no magarũrũku marĩa magũkorwo makĩenda gũtindĩka thĩinĩ wa BBI, na kana nĩ magũkorwo magĩtindĩka thĩinĩ wa National Assembly, kana nĩ magũka thĩinĩ wa referendum, na kana nĩ magũkorwo magĩtindĩkwo kũrĩa Senate na National Assembly. Koguo nĩ ũhoro wĩho na nĩ ũhoro ũgũkorwo ũgĩtindĩkwo, no kĩũndũ kĩrĩa rĩu ningĩ kĩa magegania nĩ atĩ tũtiũĩ kana andũ aya nĩ magũkorwo manyitanĩire after BBI. No menya BBI nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondeka iturwa ithano iria ĩra propose gũthondeka. Nĩ ũkũigua, nĩ ũraiguire nginya Deputy President Aruna ake makiuga atĩ ona ithuĩ tũtirĩ na ũru na ũhoro ũyũ wa gũ create itĩ ici ithano, no gũkorwo ona nĩ ithuĩ mũrathondekera itĩ ici, koguo ona ithuĩ nĩ tũkũ welcome ũhoro ũyũ mwatua kũrehe. Koguo hatigũkorwo na ngucanio nene gwa kahinda-inĩ gaka maũndũ megiĩ kũ propose executive structure ĩcenjie. Harĩa hagũkorwo rĩu na thĩna nĩ hĩndĩ ĩno rĩu magũkorwo rĩu magĩikara thĩ after BBI yahĩtũka rĩ, iturwa ici ithano cia create-wo rĩ, rĩu gũgũkorwo gũgĩbanganio atĩa? Ũyũ nĩ Kalonzo Musyoka, ũyũ nĩ Musalia Mudavadi, ũyũ nĩ Raila Odinga, ũyũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũyũ nĩ Gideon Moi, ũyũ nĩ William Ruto. Andũ aya othe ũkũma accommodate atĩa? William Ruto agũkorwo agĩeterera kuona nĩa magũkorwo makiumwo iturwa iria inene thĩinĩ wa structure ĩno ya Jubilee Coalition, nĩgetha nake acoke amagucie mwena-inĩ wake. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Musalia Mudavadi aikarĩte hau gatagatĩ-inĩ agĩeterera kuona kana nĩ agwĩtwo mwena ũyũ wa Jubilee Coalition, kana nĩ akũheo gĩturwa kĩnene, kana agũkorwo agĩtwo mwena wa William Ethe Ruto. Gĩturwa etagĩrĩra gĩa gwĩtĩrwo. Ũcio etereire gĩa gwĩtĩrwo, etereire kuona nĩ mwena ũrĩkũ ũgũkorwo na ũritũ, na arĩa magũkorwo makĩoneka ta marahinyĩrĩrio mũno mwena wa Jubilee Coalition, hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agũkorwo akĩgunĩkĩra. Kabisa. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini na tũgĩcokereria. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga, "Inside Ruto's plan to beat the system", atĩ mĩbango ya Ruto ya kwambũra system. System nĩ andũ arĩa makoragwo mena uge na gatũ na marĩ rungu rwa thirikari. Nake The Standard, Ruto na Mudavadi marenda mawĩra marĩa ma Raila kana manengerwo mwena wa ũregani. Nĩ aruna ao marenda ũguo. No nĩ tũgũikĩria na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ araihu.